Ndathũkanĩrio ya mĩcinga gatagatĩ ka maabithaa a borithi na ekinaĩ arĩa makoretwo makĩagagia andũ mwena wa Murang'a ĩracũngĩrĩirie ekinaĩ erĩ kũrathwo na ũmwe arathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya Murang'a. Ekinaĩ acio erĩ nĩo marahithũririe kũrĩa matwaraga indo iria marĩkia kũiya taũni itiganĩte kaũntĩ ya Murang'a, Kirinyaga oro ũndũ ũmwe na Kiambu. Na tũmakũyũ tu nginya Keno nginya kũndũ ona taruma kũyũ last week nĩ kũrega kũiywo nduka igĩrĩ. Indo ici ciothe iria nĩ cia mbeca itanyihĩire ciringi mirioni 1 cirerĩkana ciyĩtwo matuka-inĩ, kanitha-inĩ na mĩciĩ-inĩ ya andũ. Nĩ wega mũndũ aiywo kĩndũ ũgoka kũripoti ona angĩkorwo gĩtikuoneka kana ndũnamenya nũ wakũiya, nĩguo nayo thirikari ikahota kũmenya ũrĩa kũruta wĩra kana crime thĩinĩ wa area ĩyo ĩhana atĩa. Ciĩko cia ũici nĩ ciongererekete na njĩra nene, na amwe arĩa mekoraga hatĩka-inĩ nĩ arangĩri. Hĩndĩ ĩrĩa mĩkora yoka rĩngĩ ũgwĩrwo nĩ ũru nĩ kuohanio wohanagio, na watuĩka nĩ wohanio kana ũkonja, ũguo hĩndĩ ĩyo mĩkora yoka nĩ gũthĩna ũkoragwo gĩthĩna. Rĩu mũndũ wothe wanaiywo kĩndũ nĩorĩtio gwĩkinyia ceceni-inĩ ya borithi ya Makũyũ noke na rĩthiti nĩgetha ahote kũinũka na kĩrĩa gĩake kĩaiyirwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Makũyũ Maragwa kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.